twathina mbere na kumunyita ugeni muno thiini wa tabarira ya Kimuri ni ndona andu aingi muno mandikite rucini rwa umuthi. Pole sana team Kimuri, kasoba walizidi kunywa, ni mianya ya kuiba pesa, hata hawakulipwa, wengine millions zilipotea. Kiambu tukarutirwo wira ri na drama hizi ciothe. Leo ni Toa Waitito na Nyoro. Kiambu tunangoja sana. As Wanjiko tumechoka na hizi drama zote. Ni makoje boli na roa mainuke. Asante sana. Aboi wa Githurai gatho nyingi muno. Aboi no donete ahuritwo muno Kiambu kiu kana tiwe. Nderito waihura toria karongo wa thang'wa ringi kana ni maragia na Nyoro. Mundu gwitwo Mungai wa Broadway aratwirore kuria Tasia. Uyu ngenake akauga Karogo Wathang'wa should not lie to the public in broad daylight. It's Gakuyo who was to deputize Baba Yao. In fact, give credit to Gakuyo. He heavily financed United for Kiambu. After they won elections, Baba Yao jumped ship. Akasema hizo zilikuwa ni siasa to cross the bridge. Very unfortunate indeed. Kimuri atongoria cio mekwendo macemanie na malaria njira ingi cia gwetha thayo handu ha kuharanira ite. They should set a good example to Wanjiko. Gatho nyingi muno done. Ucio ngina kia kauga rucini rwega Kimuri angikorwo United for Kiambu yari na bata na Wanjiko ri na angikorwo to kuruta menda kuruta kabogori maraga ku unite aya mekuo riu thaici. That's the point. Very good. Kiuria kirorio thini ni mwiroreri uroria kuria SMS ni twathie mwena wa Facebook twakora ageige mundu gwitwo kanyoni gakwa kuma Kiambu niguo arauga karangunyira ati MCAs aria maranyita baru motion ucio wa ku impeach Waitito maraire makihurirwo thimu ni mutongoria we gatu wa Jubilee, name withheld, na marero matige tikirie motion ucio uhituke tondu Waitito no agikundi kimwe thiini wa bururi uyu. Mundu urauga maraire makihurirwo thimu na mero matige tikirie motion ucio. Ata marero karogira Marero mundu agerie ni gwigwite Joana akija kauni. Tukunyitana na gikunga akorwo agituhe cia Kiambu uria kurathie na mbere kota ukorwo na motion icio citigutwarwo na mbere. He maundu maingi muno mandiririo rucini rwa umuthi. Wa mbere tambo twire ni unatwarithia ngari ya county. Ngari ya county ni ndatwarithia na tindwarithagia na urakuthira ngari ya county wetau de advisor wa deputy governor. No wakwandikire we advisor deputy governor. Ndikirwo ndahigo marwa ni acting governor wa Kiambu. Koguo acting governor wa Kiambu agikuhe marwa ukorwo we advisor wake. Exactly. Niwe Nyoro. Niwe Nyoro. Wina mushara. Ndina mushara. Wa mbeca ci okay tutigukiarĩria na mbeca. Ni cia public ni uge. Icio ni cia thirikari. Bia cia thirikari tihithagwo. Koguo no muhitukia wa mbeca ati one uheo wira, two no korwo we mushara-ini na aikorwo ni kativeria njui irauga the deputy governor kana acting governor ndangĩandĩkana kana vutane no arishafu kiria kwandĩkana uri tini nyandĩkaga niĩ ndĩ mwandĩkwo na mũndũ mwandĩkwo nĩ gwĩtĩrwo etagĩrwo wĩra, etirwo wĩra akaheo marũa macio makaneanwo tondũ advisors tarĩu ona governor ũrĩa wĩho kana ona arĩa meho nĩ marĩ advisors neyo nĩ kĩndũ kĩho. No nĩ governor wandĩkanaga ti acting kana deputy. Thikĩrĩria nigetha ũrĩa acting governor nake ndangĩra na office atarĩ na advisors, na Nyoro nĩ arehire advisor. Yarehwo advisor nĩ njũĩ nĩ athire kwĩ SRC nĩyo Salaries and Remuneration Commission ĩrĩa heanaga na nĩyo yaheanĩte tene gũtiarĩ advisors cia governor na kĩ ikiuga Kiambu twĩna special case where the governor ũrĩa wĩho eja na rĩu twĩna acting governor kana deputy governor ũrĩa mũrekĩra kũmwĩta tondũ gũtirĩ rĩtwa tagĩkoragia mwana na nĩ ekwenda advisors mamuhe advisory kana nĩ wega kũgĩa na advisors na ũhoro ũcio ũkĩhandwo tondũ ũrĩa ũngĩhandwo communication ya county ĩhandagwo nĩ county secretary na county secretary akĩandĩkĩra SRC na ngwĩciria tondũ na kũthutha ndingĩkĩmenya tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mwandĩkwo nĩkuo gwetĩkĩririo nigetha marũa matie na matuĩke atĩ no ũrĩhwo
otherwise ko gutiri uguo county secretary na andũ arĩa othe marehaga raini matiengĩtĩkĩrwo. Koguo wĩgĩtĩ-inĩ kĩu na wĩigĩrĩrĩki na nĩ kĩndũ kĩna marũa na ti kĩndũ ndĩrahitha na ti kĩndũ gwĩkĩte atĩ na nĩ kĩndũ kĩandĩkĩirwo nginya SRC nĩgetha maheo advisory. Nĩ atĩ ũngĩthiĩ ũrani county nene no mũhaka ũgĩe na andũ marĩkũheaga advice ya either economic, either law, either political, indo ta icio, na gũtirĩ governor ũtarĩ office ĩyo yake ona ũmwe. Kũngĩkinya atĩ tiguo gũkĩrĩ ũcio nĩ watho kĩrĩ ũngĩkorwo kĩrĩ mune na tiri gĩkorwo nyinĩte no ũcokie mbia angĩkorwo ndwandĩkĩtwo na thĩna niĩ ona ndanacokia niĩ ndanacokia he hĩndĩ ndathiĩte thabarĩ ngarĩhwo mbeca wĩ county ndĩ county hĩndĩ ĩyo ndĩrerwo ndiarĩ na mwaka ũmwe kwanja rĩu nĩkĩo ndaiga maheni ndwaria na ihenya na TV-inĩ nĩonekaga ta araiga kaũndũ no nĩ maheni. Ndandĩkĩtwo November 9 ũgĩkinya April ngĩbutwo. Koguo ti mwaka gũtirĩ mwaka ndaikarire na karũngo mwaka wa kĩmbeca financial acha nĩ mwaka waiga mwaka na andũ tũgĩte wa financial thirikari twaragia ũhoro wa financial year na nĩ tondũ nĩngũrekeire warĩerĩ kaũtangĩkĩra rĩu rĩ na koguo na karũngo ngwĩciria ũgĩkinya kĩndũ August kana in fact aria than August ithuĩ twacoetwo in November no gũgĩkinya tugeta June karũngo nĩ already nĩ ahetwo wĩra. Koguo karũngo nĩ aikarĩte wĩra-inĩ ihinda iraihu gũkĩra rĩrĩa ndaikarĩte rĩa mĩeri 5. The other thing njuge kũruta mũndũ nĩ assembly rutaga o ũguo waigua gĩthoma watho ũrĩa ũrutaga mũndũ angĩkorwo nĩ aroneka nĩ areketie raini. Karũngo ndĩronire MCA maiga atĩ milioni 100 cia Super Cup itironeka na tiga ũguo niĩ ndĩrathoma ũrĩa marandĩkire koguo tini nyandĩkire o kana we mathiĩ makĩandĩka magĩcoka makiuga hĩndĩ ĩngĩ rĩ nĩ kwarĩ na launch ya Super Cup. Super Cup nĩ mũbira atĩ wathandĩkĩtwo ũguo atĩ rĩu nĩ marĩthakaga imwana na ikaheo mbeca na ikĩrĩrwo mbia. Kĩrĩa kĩamakirie andũ Super Cup launch ĩyo yekĩirwo ground cia county hau nja ha governor. Yekĩrwo hau nja ya governor makĩoya mbeca njiguaga makĩria ya 400,000 ngiri 400 atĩ nĩ ya kwarĩnji event ĩyo. Timu cia mũbira nĩ ciathire nĩ cierĩirwo ngiri 50 atĩ ũrĩa mekũhota na no nyende andũ mandĩke na Facebook na Twitter maige kana nĩ harĩ mũndũ wanengerwo mbeca icio cia Super Cup ĩyo. Magĩcoka makiuga makĩandĩka report na ĩgĩtwarwo ndaiga maũndũ marĩa ndathomire ĩgĩtwarwo bunge na karũngo akĩheo chance ya gũthiĩ gwĩthitũra nayo nĩ ya assembly na assembly na andũ 92. Koguo gĩkorwo wĩ mũndũ mwega ndũngĩaga andũ arĩa magũgũtetera. Gwathiĩ kũu gwathiĩ assembly rĩ gũgĩtuĩka atĩ araigire mbeca icio itaroneka aheire MCA othe makĩragwo kana makĩũria tonga wa haha kĩno wĩtagwo Kĩmani akiuga gwakwa ndiĩ ndona ona ciringi ĩyo ĩrerwo nĩyonekete. Akĩrwo na nĩ ndirikanaga speaker wa assembly Honorable Stephen Disho akĩra karũngo agoka gũcokia ciũria icio andĩke riboti yoke kĩonekana ti adequate gũkĩgĩa na motion wa kũmũ-impeach. Ũcio ti we atĩ tondũ arĩ ndendaga gũtuĩka ngavana gũtuĩkire ndendaga gũtuĩka kĩ nĩ kĩndũ kĩa sports kĩandĩkĩtwo na wega wa maũndũ ma assembly mathiaga Hansard nĩ ĩrĩa yandĩkagwo na ĩgakorekodi ũrĩa ugire na kĩ gĩothe wekire. Karũngo agĩthiĩ akĩimpeachwo na nĩ njiguaga hakĩrĩ issues cia igoti ũguo arakiuga na kĩ nĩ ndikĩrĩ assembly na ti nĩ gĩcabagwo na ti nĩ gĩkĩmeraga ũrĩa megũthiĩ ũcio nĩ ũndũ wao. No ithuĩ kĩrĩa tuonire nĩ assembly ĩgĩũka kũvote ĩkĩvote harĩ andũ kwarĩ andũ 62 makiuga karũngo eke atĩa ainũke. Niĩ ndina ũru na karũngo na ti niĩ ndwaraga mission ĩyo ona ko akĩciragia nĩ onaga guoko atĩ na kũu thutha rĩ andũ 92 agĩkorwo kĩna influence na nĩ ũrakĩrĩ gĩtĩ-inĩ rĩ no tũkĩrigwo angĩgĩtongoria andũ atĩa. Ũndũ ũngĩ aima hau ũhoro ũcio wa kũhinga office na kĩ county ĩranagwo nĩ mũndũ wĩtagwo county secretary ndĩranagwo nĩ governor. Ũngĩthoma the head of public service na property ĩrĩa ĩkoragwo assembly kĩrĩa ti assembly county ĩranagwo nĩ mũndũ wĩtagwo head of public service na nĩ kũrĩ wĩtagwo Dr. Jogu a good man. Ũcio niwe ũheanaga indo ciothe
ki ni oranaga county na kiria gitumite ona waigua ati ni kwandikanago na gutubutanago njuge ona horo wa kubutana andu acio marero me kubutwo hari andu aria governor angiandika wira ni andu anyinyi muno appointaga CC mari 10 agacoka aka appoint board iria akwandikana na ici ciothe andika icoka igatwarwo icoka igatwarwo county no muruti wa wira wa kawaida ukorwo wi director ukorwo wi enforcement officer ukorwo wi wandikagwo ni board na ugakorwo munene waku ti governor munene waku ni head of public service na munene waku ni njogu niwo kwiraga we ni ukuhota gutwara na nginya ku transfer mundu uguo tigacio ndakwira CC na yangi acio transfer yagwo ni head of public service le maundu maya mothe turaiga ri Kiambu kwina mbu tondu yo nikio kiuria ni kuri na mbu kwina githagathago kwina ofisi yake ni hinge ni Dr. Njogu ni Dr. Njogu tondu munene wa county okay ako gari akiriwo ne anaga gari ni Njogu kuhete yes guti mundu ungiheo kindu tondu service ni werutaga wira gutiri CC we yanaga wira na gutiri governor ndaheanaga kiria no kungithie hindi ria wona mundu ni agia kipawa gukira ofisi yake athiaga akoya nginya maira maria matari make utuikaga we uratangatha oko wa Inoro TV utangathire kundu guothe nginya gegesa FM ndi we wiku ito ndi uragitua wiki wi mundu munene muno ni wiki giothe tiguo guthiaga watho ni mwega muno no kuri andu bagiukaga magaituika bulldozer gutiri mundu urenda kuga waititware bulldozer reke ngwire hagitie county andu mararira maithori maigwa ni egucoka kurira maithori tondu urakinyaga handu hanini mekigo marahuthagira ati we ni tugukuria ni ndirikana muthuri umwe tuthiete mathiko kugituika governor ni kuintroduce andu very sad na ni njugua muno tondu ndimenyaga ngoro yo yumara naku ya kuyumithietie andu wairitu akirugama handu introduce andu aria maimite area aria marakiuta na county which is good to raida kuonia andu acio ni amahete wira muthuri umwe wari director akimurugamia na twari tutiare mathiko twari uthoni akimurugamia ke arugama ugu akimwona akiwa na we ni tugukuria we ri gukinya hindi we ni tugukuria na ni mane kurio ni kuga atiriri ugwika atia ni ukweherio na akiherio reke ngwire wathani uri tukoretwo na Kiambu niguo muru he muthuri wa rutirwo wira to ni onekana mathiko mena nyoro witagwo murega wa health muthuri wari very good nginya omuthe andu marigagwo atiriri health igacoka atia na nikio wonire ciana nyingi kiro ni ciakuire Kiambu tondu uria wari ho ni ekire atia na urarutwo ni kuma kiria ni ate ndarutwo ate ndandikite Facebook uria ungi ararutwo ati uria ungi ukoragwo Facebook na uria niguo njuragia atiriri nigetha aone ndi Facebook ri aroragireha ataburuga meni teke tombe tunyitane na Gikunga mwandiki twa muhoro Charles Gikunga mwena wa Kiambu Gikunga tugakorwo twina maundu maingi muno turaigwa rucini rwa muthi ati ni gukorwo kwina ikundi igire cigukorwo cikirehe uhoro wa kuhagura deputy na governor wa Kiambu kurathie atia mwena ucio kuringana na kamiti iria itafaragira biashara cia bunge go kaunti-ini ya Kiambu muthenya wa ira niguo mararikirie kwandikira governor wa Kiambu uria umbanirwo ni Macira Ferdinand Waititu na ona munyinyi wake James Nyoro makimamenyithia ati ni kuri na mutaratara utwaritwo bunge-ini yao ya kumahagora na kwoguo kuringana na speaker riu kamiti ino niyo yandikite marua na igacoka ikanyitithania na thitango iria acio eri mathitangitwo ni MCAs wa Witeithie na MCA wa Ndenderu makimera ni mabatie kuhagora na kwoguo kiwatho mekuheo thiko ithatu ngima cia gutigirira ati ni mathoma marwa mau na ni mamaithirania wega niguo magitwo guka kuhagurwo kana guka mutaratara ucio kwarehe bunge-ini ukorwo ukinyanire na kwoguo mutaratara ucio muthi ndugukorwo ukiandikwo kana ukiambikwo bunge-ini ya county ya Kiambu no ona kuri uguo nete ma MCAs namo maraire magicira maguta mao motuko gatagati magutigirira o mwahu ni wacokaniriria MCAs aiganu agutigirira o mwahu ni wakiethera uhotani wa uria marenda kuhagura na umwe wa aria metaga kana niwe speaker wa bunge rwa mwananchi guku macinani na kwoguo ucio niwe ungitwira atiriri hihi mitaratara iria ihuthiritwo kuhagura governor Waititu na governor kana munyinyi wa governor Nyoro ni mikinyaniru uri mwega iri mwega Gikunga tanjira atiriri umuthi ni gugutanyagwo mutaratara wa kuhagura Nyoro na Waititu ni uthaganitio hihi maundu maria ni kuhuthiritwo watho
kana nä gå kinyå kä tio makinya marä a magä rä kå hå thä ka nä guo mahagå rwo. Bwana Gĩkunga, rĩrĩa ũndũ ta ũcio ũroneka mũtaratara wa kũhagũra gavana tondũ nĩ ũndũ mũritũ mũno na nĩ ũndũ ũrakua ikinya rĩa hinya mũno mũno, ũndũ no mwaka makinya mothe ma watho marũmĩrĩrwo na thaa ici andũ othe mararora harĩa mangĩkorwo mekĩte mahĩtia nĩgetha mathondeke na nĩgetha mũndũ ũrĩa magĩthiĩ kũhagũra ndagakinye igoti-inĩ. For instance, mũngĩririkana ũhoro wa Wambora, rĩrĩa Wambora gwatuĩkire nĩ ekũhagũrwo athiĩ igoti-inĩ, habindire athiĩ o mũndũ ũmwe tu mũikari wa kũu aige o nĩo mathurire mũndũ gwĩtwo Wambora, koguo na matioririo. Koguo thĩinĩ wa makinya marĩa magĩrĩire nĩ gũkinywo either Nyoro akĩhagũrwo kana Waititũ akĩhagũrwo, MCAs no mũhaka macoke kwĩ raia nĩgetha meke kĩndũ gĩtagwo public participation, nĩgetha andũ omorio kana magavana acio nĩ magĩrĩire nĩ kũhagũrwo. Na nĩkĩo ũraigua makinya mũthenya wa ira nĩguo othe ngwĩciria maradivicirwo nĩ mawakiri mao matingĩkinyũkia ikinya rĩu, tondũ wona meka ũguo mũndũ ũrĩa ũrahagũrwo no ateng'ere igoti-inĩ aige mĩtaratara ya kĩwatho ti mĩrũmĩrĩre. Koguo ũguo kũrathiĩ nĩguo kwagĩrĩire, andũ othe no mũhaka meke makinya mawatho ũrĩa magĩrĩire. One, no mũhaka maheane notice, mahe mũndũ ũrĩa marahagũra na makĩmwĩre itũmi iria ciratũma mũhagũre nĩgetha onake eharĩrie, na no mũhaka ningĩ meke public participation na nĩgetha nao andũ arĩa marorio andũ arĩa mathurire gavana nĩgetha makorwo nao nĩ manyita itĩna rĩu maige kana nĩ magĩrĩire gavana ũcio nĩ agĩrĩire nĩ kũhagũrwo. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, hihi signature kana irore iria cioirwo nĩ aikari a Kiambu na magĩtwara mbunge-inĩ rĩ nĩ ikororwo handũ, na mbunge ĩno nĩ gũkorwo yarĩkia ihinda rĩrĩa yongereire thikũ cio, tondũ ndĩraigua nĩ mongereire nginya mweri 19 Dithemba gũkorwo marĩkĩtie mĩtaratara yao yothe ya mbunge. Ũndũ ũrĩa wĩho na nĩ ũhoro wa magegania mũno nĩ atĩ signature iria cioirwo nĩ andũ a Kiambu kũgerera gĩkundi kĩrĩa gĩtagwo Okwa Kiambu. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte signature icio cioywo na tikĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ma MCA mende kũhagũra mũndũ ũgwĩtwo gavana. Koguo hena ũtiganu wa gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte signature cia Okwa Kiambu cioyo na signature iria iratũma ma MCA moe nĩgetha mahagũre gavana. For instance, itũmi iria ciatũmĩte andũ moe signature hĩndĩ ya Okwa Kiambu ticio itũmi iria ciratũma ma MCA mende kũhagũra gavana, na itũmi iria ma MCA mekũhagũra gavana nĩcio megũka kwĩ mũingĩ wa Kiambu nĩgetha meke public participation, morie aikari a Kiambu kana nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩhagũra gavana. Nĩyo ĩgũkorwo ĩmĩena yerĩ, andũ marenda kũhagũra Waititũ na andũ marenda kũhagũra gavana Nyoro. Mĩhang'o nĩ gũkorwo ĩrĩkĩte mbere ya mweri 19 Dithemba rĩrĩa mbunge gũthiĩ rũtha. No ĩkorwo ĩrĩkĩte tondũ signature iria ma MCA marenda mĩena yerĩ nĩ signature 500. Koguo me MCA 60 ũngĩkĩoya ona MCA agĩkĩheo signature 100 icio nĩ makĩria ma signature 600. Koguo mũhang'o no ĩkorwo ĩmĩthiru. Nĩ thank you mũno. Ĩyo nĩyo atĩ kwa ihinda rĩrĩ mũtaratara ũcio ndũgũkorwo ũkĩarĩrĩrio mbunge-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ gũkorwo nginyagia mũthenya wa ira nĩguo MCAs mararũkirie gũkuũka harĩ watho marũgĩte, na koguo kwa ihinda rĩrĩ kaunti ya Kiambu gũgũthiĩ na biacara kana assembly ya Kiambu gũgũthiĩ na biacara cia kawaida iria ikoragwo irio mbunge, no mũtaratara wa kũhagũra gavana rũrũmwe na mũnyini wake ndũgũthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Na kũringana na speaker wa bunge la mashinani nĩ atĩ no nginyagia MCAs megũcoka kũrĩ Wanjikũ kuoya mawoni mao ma gwĩtĩkĩra atĩ nĩ magĩrĩire andũ acio kũhagũrwo. Handũ-inĩ hainoro kuma gũ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Charles Gĩkunga, na nĩ ũhoro wa mbere njamba ĩra ndaigua wĩna kĩeha mũno atĩ MCAs aya magaikara magoka makoya motion ya kuga nĩ megũthiĩ kũhagũra mũndũ ũgwĩtwo gavana na mũnyinyi wake, no macoka gũtaũkĩrwo nĩ watho macereirwo mũno. Kaĩ mwagĩthurĩte andũ ahĩnju atĩa ũndũ wĩgiĩ gũtaũkĩrwo? Kaĩ matathomaga? Acha ngĩcokia kĩu rĩ, motion yarehwo rĩ na ngũgĩcia nĩ ũrakĩrĩ MCA nĩ oĩ ũguo. Procedural iria igũthiĩ thutha wa motion icio cihandũragwo nĩ clerk of the assembly. Clerk rĩu nĩ kuonania clerk nĩwe wĩna kĩ na okũ ndĩmwĩre nĩ ũndũ wa mĩhagũrano ĩrĩa ĩkoretwo kuo baba ya oka nĩ tũrarĩ na mũthuri ũrarĩ mũruti wĩra mũno kaunti-inĩ ya Kiambu, clerk, na aramĩthondekete wega mũno, na hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa Karũngo arĩ kuo etagwo Mũtie aikarire o rũcinĩ ũguo ngũmwĩrĩte atĩ baba aratũraga thirite na gandũ kũu akĩmwĩra nĩ ngũkũrĩa, agĩkĩrĩo
na to ni muthuri mukuru akinyihia agitwarwo akirutwo assembly kwaja uhoro utari wamenyekana ore uthiaga akirutwo kwi assembly akirehwo kwi executive na no menya amcici ciri ndamuri nditiganite riu mathina maria twina mu assembly ma procedure na maki mokite ni kindu kiria njitaga mathogothani government ati rucini urokira ugathogothania everything riu gikinya ri urahe mundu ringi na experience ndari na ki tondu no urenda gwika atia kumwiga hau ati mugethe capacity na capacity ya MCA ni capacity ya clerk ta botigero ugu dictionary capacity kwa speaker itondu ndakurora mugwe wina urumuno na waititu mwingi hi ukaga nginya hi kuona mauto ta utajira atiriri qualification ya nake speaker yari iriko speaker athuragwo ni muingi acha ati ni MCAs no githiwe utwikaga speaker yari agreement ya United kai utari kuo acha atiriri ona kungi koguo no muhaka mwikie kuna kwari andu ingi uria ndathurirwe wiki baithe karugo na waikitie gutwika speaker acha wejua acha na ti mundu umwe warugamire no ma MCA na uria gwikagwo ciaca hindi ciothe kuri lobby ku lobby kuga he kura to ni kindu gia kura ti kindu gia kiria aikio kura uria wahotire ni ndishu okay thank you tuke hari we wari MCA ka MCA na twa nao haha njega no ririka tukimoja tiriri ni murorete wega kuria turukwa twika ni gioko ki thutha wa ma MCA aria marenda kuingata Waititu aria marenda kuingata no warora hihi uigiririki na capacity matire tondu mauta wira wa wana muno njega tugetiriha reke njuge kuringana na assembly kwina heshimwa aige na ni oge na ni maramenya mitaratara no hena forces cienja wao cioko iriramera no nginya mweke umuthi na nikio rona MCA athie bunge meciria make mekwirite athie kuruta mundu akora kwina court order aga kumiriria ahura mutumia wa clerk amuhura ngudi tondu uyu okite uria ritwo niguo gwika na ni matige kuga ati clerk nio mena mahitia clerk arathia kombanirwo ofisi akaiga riu handu hangiuragwo ri na ndina twana twi cukuru ri ndorekesa ine nyamu ino yuke kagwa igiteithio uyu uroka na nikio ni uraigwa ndi very comfortable tondu ndiramenya mitaratara iria marumirire ni maunire watho na ni ndakena muno ni muthuri ucio wari hau ni ndimuoya tagwo mutura wa kuma kuria mwena wa banana ni aria wega uga atiriri MCAs utanaikia governor aja na magiru gwika case study na nikiona tutari amaku case study ni kuga wa bora acokirio tondu MCAs matiahuthirire section 96 article 96 ya katiba iria yugite no nginya uria mureka thini wa assembly mu involve wajiko murie muingi makaiga ehe ni twambiriirie okwa Kiambu okwa yokire mbere ndungiiga mugogoteni mbere ya bunda ndungimiiga mangiambire moke na motion uguo riu menayo macoke kwi muingi riu mambiririe kungania signatures makioyaga koguo wiro marathie na mbere no wa kuhaka bakarangi no ni siasa iria marageria guthaka ku thiini na no nyende kwira mugwe ha to ni atwira we ndoyo uri andikirwo na ndangiuria kiuri kiu to no ora benefit no mai maga kurutika wira ora kwagiria ni aroria ciuri icio mibira eno aragweta haha aragweta mafeso na itari ndaigua department yakwa ndiri aheo milioni igana ugakirigwo milioni igana cikura atia nawe na 20 koruwe ni mundu wina wigiririki ni angeuga ndikwenda wira uyu tondu we uranyandika ri ni ugiritio ni wa we hake ndarahurana uria arenda kuria no uria wandikitwo ri ni abati gutiga wira ucio na kana ni ndagiri gukorwo nginya githina mundu abati kwandikwo atia thini wa account mundu akiandikwo wira ri na ni atariria he handu hamwe twetikaniria tukirikia magavana ni mo mandikaga CC aka appoint agathia akahitukio ni assembly governor niwe wandikaga county secretary aka appoint agathia akahitukio ni assembly governor through niwe wandikaga andu aria metagwo body aria mandikanaga the board itself county public service board iria yandikanaga governor ni wa mo appointaga nigetha mari mahitukio ni assembly board ino ndiri kuo gutiri governor kiuma kana kirugamio guka county board ino ndiri members koguo ndangiandika na nikio nyoro atandikite na korwo ni ma wira wake mugwe ni wira wigananiirie na ni matarirwo ri nikio nyoro atari arandika bodi nikio nyoro atari arafutanie mwenyewe koguo mugwe ni ari jawa watho jawa watho no athitu no koroka mundu na ingatwa na ngika wega tondu riu miario ikiriho tukirikia na rio kerwa atiriri ati thutha wa motion ya gukuhagura ya twarwo bunge
ikirikia thikũ 14 angĩkorwo governor ndegũkorwo ekĩrĩte kĩrore motion ĩyo ĩkaingĩra immediately. Rĩu hau nĩho ũrauga andũ aya anga matithomaga standing order tondũ niĩ ndirĩ money bill ndirĩ act ya mbeca. Act ya mbeca nĩyo ĩragwo ĩngĩnina thikũ 14 ĩgatuĩka watho nĩgetha county ndĩkarũgame. Watho ũrĩa ũra finance bill, watho ũrĩa ũrathiĩ na budget, ũcio nĩguo wĩragwo wanina thikũ 14 governor atasainĩtwo gatuĩka watho. Niĩ ngĩrĩ money bill. Koguo nĩũretĩkania na ithuĩ atĩ kwĩna ũnyihu kana ũkunde. Ĩyo ĩkuo, ĩyo ndigũkũhitha ĩkuo tondũ na andũ matuĩkĩte personal. Tũrarĩ kanitha kũrĩa mwena wa Ruiru na president ararĩ kuo. Tukĩrwo tũgeithanie ngeithi cia thayũ. Ndathiũrũrũka ũguo kũnengera MCA guoko aranjĩra ca. Iganĩra. Anjĩra iganĩra. Ngeithi cia thayũ kanitha. Uguo nĩ kuga animosity ĩrĩa ĩho tiga yarĩrĩirio na nĩkĩo maretĩtwo mũthenya wa ira nĩ kĩama kĩa Jubilee. Tuju ageka wega kamacokanĩria kamera inyuĩ tiga iharo tondũ nominated marerĩtwo moga kũruta Waititu na nĩguo kĩama kĩrenda nĩ mũkũinũka. Tuju arathira mera hatirĩ mũndũ ũngĩmwĩra ũrĩa mũgwĩka. Inyuĩ thiĩ murute wĩra wanyu mwenda kũmuruta sawa moga kũmuruta no hatirĩ hĩndĩ kĩama kĩngĩingĩ. Nĩ thaa 5 na ndeka citũ nĩ ciathira. Kũratuĩka county ya Kiambu ĩturanĩrwo na county ya Nairobi cierĩ cidizovwo. Mathĩna ma Nairobi tũreherwo. Mwena mathĩna manyu na Nairobi ĩna mathĩna mayo. No mathĩna maya nĩ mathiĩ makahana. Nairobi idizovwo cierĩ. Nĩ andũ mareyendera mawatho. Andũ macoke baranginyo marĩre rĩngĩ. Nĩ gwĩtĩkanĩria na ũhoro ũcio. Igwĩtĩkanĩria naguo tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ nĩ waheirwo wĩra ndũngĩra kũinũka. Reke arĩkie. Ndagera gũthiĩ agĩtara ngari na andĩkĩtwo nĩ thaa 5 na ndeka ĩmwe tũrĩ acerere mũno. Aya njugi ũndũ ũmwe kĩrĩa kĩho thaa ici igoti nĩrĩo rĩrũgamĩtie Ferdinand Waititu atuĩke governor. Angĩcoka rũciũ igoti riuge acoke gũtigakorwo na kĩndũ kĩngĩ tondũ no ũgakorwo governor. It is as simple as that. Mũndũ ahũrane na kĩrĩa kĩratũma gũtirĩ mũndũ wĩrĩte kĩsiasa Waititu ndagacoke tiga kĩwatho na erĩtwo nĩkĩ tondũ nĩ athitangirwo na wĩici. Wĩici ũngĩthira rĩ na acoke rĩrĩ clean to gwĩcoka njoke njuge atĩrĩrĩ andũ arĩa mathurirwo nĩ Wanjikũ MCA maheo gĩtĩo ũrĩa twahete Karũngo gĩtĩo MCA. Ũyũ atũrĩte athogothaga Kabogo mĩaka yothe. Andũ arĩa matũmĩte andũ Kiambu mathure Kabogo nĩ mũthuri ũyũ tondũ nĩ mũririkanaga ũrĩa mathiaga. Rĩu nĩ atige gũthogotha Nyoro oke rĩenda Kiambu atĩrĩrĩ handũ ha thogothogo mĩaka yothe ũgũithogotha nĩ mĩaka 5 ĩrĩa ĩngĩ ũthogothe Nyoro uge ningĩ Waititu nĩ akũingatire ucoke wiki atia MCA nĩ ũru matikũgeithagia kanitha wĩrĩ kai we wi wa huana atĩa Karũngo tuĩka mũndũ wa gũtongoria Kiambu ũmenye rĩu wĩ handũ haraihu na andũ marakũrĩa hau na mũcara wake nĩ 166 atare 113 nĩ after ũrutwo nĩ igĩrĩra wa gũtarana ũguo arauga nĩ gũtarana house allowance nĩ ambassador Nake gũtuĩka personalized tondũ nake ahagũrirwo nĩ andũ MCA arairutaga nao. Nĩngwendaga gũthikĩrĩria gĩtũmi tũrĩkĩrie hau. Rĩu mũgwe nĩ ũrakarire na thĩna wa kĩmwe tondũ nĩ njũndũrũ woka rĩngĩ nĩ tũthikanagĩrĩria mũno mũthuri ti na nĩkĩo wona matiarĩ united menda kweheria Kabogo ngĩona thogothaga rĩrĩa arĩ na warĩ thĩinĩ mwarĩ ho tũrĩkĩrie hau tuma na Michael Njenga tuma na Karũngo wa Thang'wa CC wa mathako na mbeũ njĩthĩ ningĩ tuma na mũtari wa gĩsiasa kũrĩ mũthuri deputy governor mũthuri ti Nyoro engineer John Mugwe na nĩwakĩona Kiambu no mbu na nĩkuo Njenga yumĩte na kwa gwitũ rĩ tũtiragĩkire ũrĩa tũragĩkire kũrĩa Nyĩrĩ town tire kwega tũgũthomete thimo 22 ĩmwe kaba kũgĩa rĩtwa rĩega gũkĩra gũtonga na kĩo gĩtĩo nĩ kĩega gũkĩra betha na thahabu. Nĩ ngatho nyingĩ mũno hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo twĩna Ndĩritũ na professor thĩinĩ wa tabarĩra ya kera ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ kwarĩ mũthuri ũmwe warĩ mũrĩmi na thĩinĩ wa mũgũnda wake nĩ wanjirie kũrĩo mũno nĩ nũgũ. Nũgũ igoka ikarĩa nake mũthuri ũcio agĩkinya handũ akiuga ciaigana nĩ ciaigana
agithondeka mitego ya kunyita nugu iria na muthenya umwe wa mithenya nugu iria ciothe ikinyitwo ni mitego iria no andu menja maigua kwari na mbu nene muno andu makauga icio nugu icio cingihonoka icio ni ciakua no thutha wa mathaa ta meri uguo makiona nugu iria ciothe ciumite hatari onemwe iraririe riengi nao andu itura makiuria atiriri ni mwahonoka kuhurwo ku mwahonoka no wikiuga tiga kuhonoka ona gukurwo turi akure tondu mbuiria nugu iria yaugaga ni magego cia kuragwo Kiambu tutigakinye handu tuge tiga kuhonoka ona gukurwo turi akure itago Jegabo mutindie tha mongerore magukumia nake Jehova Ngai amurathi